nake nandikonaga mogoti dore nake jikarage moko-inĩ make. Ũngĩona gũtũũra thĩinĩ waku nĩ kũrĩ umithio gatagatĩ-inĩ ga kũndũ tũngĩkorwo twaciarĩirwo. Amwe aciari aitũ matũheire marĩtwa ma ruo, amwe tũtũũraga na ruo na tũtũũraga na thĩna. Thengiũ Mwathani nĩ tondũ nĩ ũgũtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ũgũteithia ngoro citũ kwarahũka ta ndungatie. Mamwe nĩ marĩa tũkoretwo tũkĩririkanio ciumia icio ithirĩria ngoro citũ na meciria. Thengiũ nĩ gũtũrehe nyũmba-inĩ yako. Rĩu Mwathani tũkĩambĩrĩria gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ ũkogĩa hamwe na ithuĩ. Ithuĩ twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ona arĩa mangĩkorwo marerorera service ĩno marĩ kũndũ gũtiganĩte, o ta ũguo nao ũka marathima. Merirĩria ma ngoro citũ ithuothe tondũ nĩ ũmoĩ marĩa tuoka namo mũthenya wa ũmũthĩ. Cemania na o rĩmwe rĩamo kũringana na ũtonga waku wa matu-inĩ. Tũkĩrĩkĩrĩria Ithe witũ wa igũrũ, tũthiĩ tũkiugaga ta mũtumia ũrĩa wahonirie atĩ nĩ tũcemanĩtie na Jesũ. Tũrathime na ũtwĩke wega rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani witũ. Tũkwenda kũmũnyita ũgeni inyuothe gĩthomo-inĩ gĩkĩ gitũ gĩa Gĩkũyũ. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũka. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ũmũthĩ tũtirĩ na kwaya. Kwaya itũ ĩ kũrĩa kanitha-inĩ wa Thika Memorial. Kanitha wa Thika Memorial ũrambĩrĩria rũgendo rwa mĩaka 100. Ũmũthĩ marakũngũĩra mĩaka 99. Koguo marambĩrĩria rũgendo rwa gũthiĩ mĩaka 100, na nĩ ũndũ ũcio mara request kwaya itũ nĩgetha ĩthiĩ ĩkorwo ĩrĩ hamwe nao. Koguo kwaya itũ nĩ hwerĩ na nĩ kwethire nĩgetha ĩthiĩ ĩkanyitanĩre hamwe nao magĩambĩrĩria rũgendo rwa mĩaka 100. Mĩaka ĩyo 100 magakũngũĩra mwaka ũyũ ũgũka. Koguo nona nĩ maikarĩte rĩu, koguo nĩkuo mathire, nĩkĩo tũtarĩ hamwe nao. Otherwise karibuni. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrathiĩ na mbere kwĩruta ũhoro wa kũhunja na kũhunjanga na kũrenganga igimithia ciothe igiragia tũhote gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Na tũkũhũthĩra mũndũ ũgwĩtwo Jabethu na tũkwarĩrio nĩ mũtungatĩri Alice, nĩwe ũgũtwarĩria ihinda rĩa kinya. Karibu sana ũgĩtwarĩria kiugo kĩa Ngai. Mwathani aroikara na inyuĩ. Thĩ nĩ ya Jehova ona kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo. Ũteithio witũ umaga kwĩ Jehova. Nĩ ndakenire rĩrĩa manjĩrire gocai Mwathani. Rekei tũikare thĩ kana tũturie maru tũnyitanĩre ihoya rĩa gwĩtheria rĩa mbere tũkiugaga: Ngai mwene hinya wothe, we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we, namo merirĩria maitũ mothe nĩ mamenyetwo nĩwe, na ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra roho waku mũtheru thĩinĩ wacio, nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Maathani na njĩra ĩrĩa nguhĩ. Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ oigire rĩathani rĩa mbere na rĩrĩa inene nĩ rĩrĩ: igua we Isiraeli, Mwathani Ngai witũ no ũmwe. Enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku na muoyo waku wothe na meciria maku mothe. Na rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ: enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩendete we mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ inene kwĩ maya. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twakũhoya. Ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa mbere hĩndĩ ya gũka kwa Kristo ahana ta mũthamaki. Tũhoe. Awa mũtũra muoyo, ũrĩa mũrũguo Jesũ Kristo ambatire na agĩikarĩra gĩtĩ kĩa ũnene igũrũ, nĩgetha atuĩke mwathani na mũthamaki igũrũ rĩa indo ciothe. Ikaria kanitha waku thĩinĩ wa ũrũmwe rwa roho na wohanĩtio na thayũ, na ũtũme ũthiĩ wothe magũrũ-inĩ maku.
ũmũthathaiye o we ũtũũraga muoyo na ũthamakaga hamwe nawe thĩinĩ wa rũmwe rwa Roho Mũtheru Ngai ũmwe rĩu tene na tene. Amen. Tũikare thĩ nĩgetha tũthomerwo ithomo na tũcoke tũthomerwo injiri ciothe irũmanĩrĩire. Mwathani agocwo. Tũgũthoma ithomo kuma ibuku-inĩ rĩa Ikũrũ, maũndũ ma matukũ ma tene, mũrango wa 4, tũrutie kamũhari ka mbere nginya kamũhari ga 10. Maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere, mũrango wa 4, twambĩrĩrio hau 1 nginya 10. Nao ariũ a Juda nĩ Perezu na Hezironi na Karimi na Huru na Shobali. Nake Reaia mũrũ wa Shobali agĩciara Jahathu, nake Jahathu agĩciara Ahumai na Lahadi. Acio nĩo mbarĩ cia Azorathi. Nao aya nĩo ariũ a mũndũ ũrĩa wa kĩhumo kĩa Etamu, nĩ Jezireli na Ishima na Idibasha, nake mwarĩ wa ithe wao etagwo Hazeleliponi, na Penueli ithe wa Gedori, na Ezeri ithe wa Husha. Acio nĩo ariũ a Huru, irigithathi rĩa mũtumia ti Efiratha. Nake nĩwe kĩhumo kĩrĩa kĩa Bethlehemu. Nake Ashuri ithe wa Tekoa arĩ na aka erĩ, Hela na Naara. Nake Naara akĩmũciarĩra Ahuzamu na Heferi na Temeni na Hahashatari. Acio nĩo ariũ a Naara. Nao ariũ a Hela nĩ Zerethi na Iziharu na Ethinani. Nake Hakozu agĩciara Anubu na Zobeba, ona mbarĩ cia Ahariheli mũrũ wa Harumu. Nake Jabezu agĩtĩĩka mũno gũkĩra ariũ a ithe. Nake nyina amũtuire Jabezu akiuga atĩrĩ, ndamũciarire na ruo rũnene. Nake Jabezu agĩkaĩra Ngai wa Isiraeli akiuga atĩrĩ, na arĩkorwo wandathima o kũndathima, na ũneneherie mũhaka wa bũrũri wakwa, na guoko gwaku gũikare hamwe naniĩ. Nĩ ũngĩtĩire ũũru nĩgetha ndikagwatwo nĩ kĩeha. Nake Ngai agĩtĩkĩra kũmũhe o ũrĩa ahoete. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Kanitha twĩtĩkĩra tũrũgame na igũrũ thome ũhoro mwega wa ũhonokio witũ ta ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ mũtheru Luka, mũrango wa 8 kwambĩrĩria mũhari wa 43 nginya wa 48. Na mũtumia watũire oiraga thakame mĩaka 12, waninĩte indo ciake ciothe, akĩenda athondekwo nĩ athondekani, na ndahotire kũhonio nĩo ona ũmwe-rĩ. Agĩũka na thutha wake, akĩhutia ciohe cia ndigi cia nguo yake, na kahinda o kau riurĩro rĩu rĩa thakame yake rĩgĩtuma. Nake Jesũ akĩũria atĩrĩ, nũũ wahutia? Nao othe makana, Petero na arĩa marĩ nake makĩmwĩra atĩrĩ, mũnene witũ, kaĩ kĩrĩndĩ gĩtegũkũhatĩka na gĩgakũhihinya? Nowe Jesũ akiuga atĩrĩ, aca, nĩ harĩ mũndũ ũmwe wa... Nake mũtumia ũcio ona atĩ ndangĩhithĩka, agĩũka akĩinainaga, akĩgũithia thĩ o hau mbere yake, akiumbũra andũ othe marĩ ho, ũndũ ũrĩa watũma amũhutie. Mwarĩ ũyũ, gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone. Thiĩ na ũhoro. Ũyũ nĩguo ũhoro mwega wa Kristo.
tukunyita ugeni aria megututongoria na kugoca na guthathaiya tukigoca Ngai witu ni tondu ni agiriire kuinirwo. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Kahinda ga kugoca Mwathani na njira ya kuina uigwe na uhuru wa kugoca Mwathani ni tondu atuikite wega na ni guthii na mbere na gutuika wega miturire-ini ithu. Reke ituhure ruhi tugoce Mwathani. Ni wega wega muno Papa, wenga mukira ngumo yithira komanda wa mbara, we muthangi komanda wa mbara, we muthangi muingi ukahotithia kurugama muthi wa Juda komanda wa mbara. Neunja uri tungirugama nawe ati mugithimane hinya guoko gwaku kuhotanĩire ugaconorithia thũ ciakwa wĩ mũthamaki Jesũ wĩ mũthamaki bũrũri wa Juda ageria wĩ hakuhĩ gũkinya Jesũ acoke Gloria nĩ wĩharĩirie ngoro-inĩ yaku gũcoka kwa Mwathani naguo mũthenya ũrĩa mũnene wĩ hakuhĩ gũkinya Jesũ acoke. Gloria nĩ wĩharĩirie ngoro-inĩ yaku gũcoka kwa Mwathani ndatũire ndĩmwĩraga ũthamaki wa igũrũ ndũkuhĩrĩirie tondũ ũremi wanyu ndĩndimũĩ mĩrango ya igũrũ nĩmĩige. Nĩ niĩ Mwathani wanyu mũtetĩkagia arĩa matetĩkagia maikio mwaki-inĩ nao arĩa metĩkagia muone guoyo kĩũngano-inĩ kĩa Baba. Nĩ ndatũire ndĩmwĩraga ũthamatũire ndĩmwĩraga ũthamaki wa igũrũ tondũ ũremi wanyu mĩrango ya igũrũ. Akora mũtumia agĩtaha maĩ Mwathani akĩmũhoya mũtumia akĩmũria wĩ Mũyahudi na niĩ Mũsamaria na niĩ ndatũire ndĩmwĩraga tondũ ũthamaki wa igũrũ ndũkuhĩrĩirie tondũ ũremi wanyu ndĩndimũĩ mĩrango ya igũrũ nĩmĩige. Rĩrĩa ndokire kwanyu nĩ mwanyonire ngĩruta wĩra mũingĩ ngĩruta wĩra mũingĩ wa kuonania na ngĩriũkia Lazaro wa Bethania. Ndatũire ndĩmwĩraga ũthamaki wa igũrũ ndũkuhĩrĩirie tondũ ũremi wanyu mĩrango ya igũrũ nĩmĩige. Orera Jesũ rohe. Ũhoro wa muoyo ndithanganagia tondũ mũnjĩtĩri muoyo na ũigĩire wothe ũrĩa mwĩhokete ndagaconorithio ũigĩire wothe ũrĩa mwĩhokete ndagaconorithio na niĩ ngakena atĩ ndamuona Jesũ na ndaigua coro waguo na menya kũna atĩ ũthamaki witũ nĩ wakinya na ndamenya kũna atĩ ũthamaki
mwaki witũ nĩ wakinya. Na nĩ ti-itherũ nĩndĩrirĩirie muoyo ona rĩa itarĩ hinya, no Mwathani Jesũ angwete guoko Shaitani ndehota, no Mwathani Jesũ angwete guoko Shaitani ndehota. Ngakena atĩa hinda muona Jesũ, ndaigua coro wauo na ndamenya kũna tiũtha, mwaki witũ nĩ wakinya, na ndamenya kũna tiũtha, mwaki witũ nĩ wakinya. Ngakena na ndĩmũgoce Jesũ, ndamenya atĩ ndĩ muoyo-inĩ, na ndamenya kũna tĩca Shaitani ndakanyona rĩngĩ, na ndamenya kũna tĩca Shaitani ndakanyona rĩngĩ. Ngakena atĩa hinda muona Jesũ, ndaigua coro wauo na ndamenya kũna tiũtha, mwaki witũ nĩ wakinya, na ndamenya kũna tiũtha, mwaki witũ nĩ wakinya. Namo maitho makwa nĩ makerorera ũthiũ wa Mwathani Jesũ, na guoko gwakwa nĩ gũka geithia Jesũ muoyo wakwa, na guoko gwakwa nĩ gũka geithia Jesũ muoyo wakwa. Ngakena atĩa hinda muona Jesũ, ndaigua coro wauo na ndamenya kũna tiũtha, mwaki witũ nĩ wakinya, na ndamenya kũna tiũtha, mwaki witũ nĩ wakinya. Ngakuhĩrĩria mũtĩ wa muoyo, njihũrio nĩ thayũ mũingĩ, na ndĩe matunda ma muoyo marĩa niĩ ndĩriragĩria, na ndĩe matunda ma muoyo marĩa niĩ ndĩriragĩria. Ngakena atĩa hinda muona Jesũ, ndaigua coro wauo na ndamenya kũna tiũtha, mwaki witũ nĩ wakinya, na ndamenya kũna tiũtha, mwaki witũ nĩ wakinya. Thĩinĩ wa itũũra hena gĩtuamba, kũhurũkwo nĩ atheru, ũrahona hena rũĩ rwa muoyo rũhana tarĩ gĩcicio, na hena rũĩ rwa muoyo rũhana tarĩ gĩcicio. Ngakena atĩa hinda muona Jesũ, ndaigua coro wauo na ndamenya kũna tiũtha, mwaki witũ nĩ wakinya, na ndamenya kũna tiũtha Jesũ, ndaigua coro wauo na ndamenya kũna tiũtha, mwaki witũ nĩ wakinya. Na atĩa hinda menya kũna tiũtha, mwaki witũ nĩ wakinya, na ndamenya kũna tiũtha, mwaki witũ nĩ wakinya. Ũguo nĩguo twĩrĩrĩirie Mwathani, ũgakinya ũthamaki-inĩ waku Ngai, tũkũgocage na tũgũtũgagĩrie tene na tene. Tũhurũkĩte kũu Mwathani nja-inĩ ciaku, Ngai mwega, tũkĩonera ũrĩa wagĩrĩire Mwathani, na Mwathani mwega, tũkĩgoca Mwathani nĩ ũndũ wa kũhotanĩrwo nĩwe Mwathani na thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ. Amũkĩra ngumo na ũgoci mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani, mahoya maitũ Mwathani, makaya maitũ mothe marogũkinyĩra. Ngai mwega, ũtũhotanĩre, nĩ ũtwĩkĩte wega Mwathani, kuma harĩa tumĩte Mwathani mwaka ũkĩambĩrĩria, na rĩu Mwathani tũrorete kinya kũingĩra mweri wa mũico wa mwaka ũyũ. Mwathani amũkĩra ngatho citũ Mwathani, ũrogocwo na ũrotĩo Jesũ mwega, pokea sifa zetu Yesu. Wagĩrĩire Mwathani, ngumo na ũgoci ũrogũcokera we nĩwe Ngai witũ. Asante Yesu.
kĩrĩma gĩaku there hingo ĩno ya muoyo ona ĩrĩa ya gũkua ngarĩũka na ndamuona we mũtuane rĩcira ihiga rĩa tenema nĩngwĩhitha harĩwe. Ngai witũ amũkĩra kũgoca amũkĩra gũthathaiya kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ Mwathani, kuona atĩ Ngai witũ nĩ watũhe kanya nĩgetha tũigue kiugo gĩaku. Tũkwenda gwĩtĩkanĩria Mwathani ndũrĩ mũthenya watũgomanirie oro ũguo tũhũ Ngai, no rĩrĩa rĩothe twanagomana Mwathani nĩ ũkaga na ũkaria na ngoro citũ na mĩtũrĩre itũ. Ona rĩu Jesu nĩ tũgwetereire ũkawĩke ũrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩka. Ngai witũ ĩtĩkĩra gũtwarĩria na mũgambo gũtarĩ mũndũ ũngĩtwarĩria naguo, nĩ tondũ nĩ tũĩ hĩndĩ ĩrĩa waria mĩtũrĩre itũ nĩ ĩcenjagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Nĩ wega Ngai ũkĩhũthĩra mahinda-inĩ maya Mwathani, ndahoya kũnyiha mũno na nĩgetha wĩingĩhe na wongerereke mũno thĩinĩ wakwa, na nĩgetha Mwathani kiugo kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa ũkĩarie ũhũthĩrĩte. Na Ngai witũ nĩgetha ũkĩrathima andũ aku na ũkĩmatungatĩra na ũkĩmeka wega na ũgĩtũma mĩtũrĩre yao yerũhe Ngai, ona niĩ Mwathani ndũkae kũhĩtũka. Roho Mũtheru nĩ wega nĩ tondũ wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ona rĩu tũkĩigua kiugo kĩa Ngai thiĩ na mbere gũtũthamakĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Twĩtĩkĩre tũikare thĩ. Mwathani Jesu arogocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũhe kanya gaka, ũhoro wa kuona mũthenya mwerũ ti mũtugo, na kwoguo nĩngũnyiha na ngamũcokeria ngatho mũno. Na ngacokeria mũtungatĩri ngatho nĩ tondũ wa kũheo na ihinda rĩrĩ rĩa kũrũgama thĩinĩ wa pulpit ĩno kũgayana na inyuĩ uge wa Ngai. Tũkoretwo thĩinĩ wa mweri wa 11 tũkĩrora na tũgĩciria mũno ũhoro wa kũrĩkĩrĩria na hinya. Na mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũkoretwo tũgĩka tiga ũhoro wa kũrora na kana kũbunjanga na kwĩharĩria kũbunjanga mĩgĩko kana itũmi iria ingĩtũma twage kũrĩkĩrĩria na hinya. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũreruta mũno na mũthuri wetagwo Jabezi, na nĩ twathomerwo thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene mũrango wa 4 kwambĩrĩria mũhari ũcio wa mbere nginya wa 10. Na nĩ harĩ na ũndũ mũhari wa 9 ũrambĩrĩria na gũtwĩra, ũgatwĩra atĩ na rĩrĩ nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Jabezu wahetwo gĩtĩo gũkĩra andũ arĩa angĩ a mũciĩ wao. Ũyũ nĩ mwanake wetagwo Jabezi, na kiugo gĩatwĩra atĩ arĩ mũhe gĩtĩo mũno gũkĩra mũndũ ũngĩ wothe thĩinĩ wa mũciĩ wao. No nĩ tũgũkorwo tũkĩona thengia gũkorwo nĩ ahetwo gĩtĩo, kĩrĩkanĩro kĩratwĩra atĩ arĩ na rĩtwa ahetwo, na rĩtwa rĩu rĩaugaga nĩ tondũ mami wao amũciarire na ruo rũnene mũno. Kĩrĩkanĩro nĩ kĩratĩtĩrithia gĩkauga aciarĩtwo na ruo rũnene mũno, na kwoguo maitũ we akĩiguithĩka nĩ tondũ wa ruo rũrĩa niĩ ndĩ naruo, mwana ũyũ nake ngwenda kũmũgaithĩria ruo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na ũguo twatinda tũkĩrora kana tũkwenda gũthiĩ na mbere na kũrora atĩ nĩ tondũ wa nyina wa Jabezi kũmũgaithĩria ruo kũhĩtũkĩra rĩtwa rĩrĩa amũheire, nĩ kuuga atĩ mũthingi wa Jabezu warĩ mũthingi wa ruo, warĩ mũthingi wa kũhĩtũkĩra moritũ. Na nĩ atĩrĩrĩ,
na tiga Jabezu angiarugamire ithenya-inĩ we mwene etikire gucenjia muturire wake kuhitukira mahoya muturire wake ungiaturire uguo angiaturire athiaga erungu rwa kirumi kia ruo ruria agaithĩirio nĩ nyina na kwoguo muthenya wa muthi ni gutwatinda tukiririkania kana tukirana gutire mundu ucaguraga kuria guciarirwo gutire mundu wecagurire nyina na agicagura ithe ithuothe na undu wa Ngai ni gwikora twekorire ni twaciarirwo amwe aitũ nĩ twagaithĩirio ruo toguo Jabezi agaithĩirio nĩ nyina amwe aitũ nĩ twagaithĩirio irumi o toguo Jabezi akorire akĩgaithĩrio no nĩ atĩrĩrĩ thengia gũkorwo ndũngĩacenjirie kwanyu ona Jesu Kristo ndacagũrire kũrĩa gũciarĩrwo nĩ tondũ ũhoro wa gũciarwo na gũkũra ũcio nĩ wa Ngai nĩ atĩ Mwathani egũtũririkanagia nĩ atũhete hinya na nĩ atũhete ũhoti wa kũhota kũgarũra mĩtũrĩre itũ na destiny kana maumĩrĩra ma mĩtũrĩre itũ makorwo marĩ maumĩrĩra mega na muthenya ũcio nĩ muthenya wa ũmũthĩ na tũgũkorwo tũgĩka ũguo kũhĩtũkĩra mahoya rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo kĩrĩkanĩro mũhari wa 10 thutha wa Jabezu gwĩka ũrĩa tũkoretwo tũgĩka ciumia icio ihĩtũkĩte tũkoretwo tũkĩrora nĩ maũndũ marĩkũ macio mangĩgiria tũrĩkie wega tũkoretwo tũgĩkũrana nĩ maũndũ marĩkũ mangĩtũma kana mangĩgiria tũkinyanĩre wega na gatagatĩ ka maũndũ marĩa Jabezu amenyire nĩ atĩ bũrũri mũnene gĩkĩ na koguo citũraga cithiaga rungu rwa irumi na rungu rwa maruo marĩa twamagaithĩirie amwe aitũ nĩ tondũ wahĩtũkithĩirio nĩ mũthuri waku nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa wahĩtũkithĩirio nĩ ariũ a nyina na mũthuri waku nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa wahĩtũkithĩirio nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao tũgĩkora tũkĩgaithĩria ciana citũ maruo no mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani hamwe na ithuĩ tũinaga tũkauga Ngai haha na nĩ aratũhe hinya nĩ aratwĩtĩkĩria tunange maũndũ mothe mangĩgiria ciana citũ ikarĩkia wega tunange maroho maya mothe mangĩgiria ciana citũ ikinyanĩre tunange maroho maya mothe mangĩgiria mwaka wa 2025 ũrĩkĩrĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire atĩ Jabezu akĩhoya akiuga njararamĩria mĩhaka yakwa akĩrora mũtũrĩre wake akĩona nĩ tondũ wa mũthingi ũyũ warĩ kũrĩte thĩinĩ waguo nĩ kũrĩ na ũkunderu thĩinĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũrorania atĩrĩrĩ nĩ ũkunderu ũrĩkũ ũrona kana ũngĩona thĩinĩ wa mũtũrĩre wa ciana ciaku nĩ ũkunderu ũrĩkũ ũngĩona thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ rekei twĩtĩkĩre ta ndungata ĩno yetagwo Jabezi twĩtĩkĩre tuge nĩ ihinda rĩa kwarahũka na tuge tũtigũthiĩ rĩngĩ rungu rwa kĩrumi tũtikwenda gũtembea kana gũthiĩ na mbere na mĩtũrĩre itũ tũgĩtawaragwo nĩ irumi no nĩ tũkwenda kwambarara mũno na kuga Mwathani ĩtĩkĩra gũtũcenjeria mĩtũrĩre rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo kĩrĩkanĩro kĩauga Jabezu arĩ mũtĩĩku mũno gũkĩra andũ angĩ othe thĩinĩ wa mũciĩ wao gũkorwo atĩ Jabezu arĩ mũtĩĩku gũtiagirĩtie akorwo arĩ na ruo mũtũrĩre-inĩ wake na kwoguo nĩ tũrera Mwathani gũkorwo atĩ nĩ tũtĩĩkĩte kana nĩ ihoya ritũ gũtuĩka kĩu Ngai endete tũtuĩke na tũgathiĩ na mbere tũkaririkania atĩrĩrĩ ũngĩkũrana nĩ kũrĩ na mũgĩko wĩkĩrĩtwo hota kũrũgama na kũbunjanga mĩgĩko ĩyo na kũbunjanga maroho mau kũhĩtũkĩra ũhoro wa kũhoya atĩ Jabezu agĩkũrana nĩ kũrĩ na ũkunderu tũgĩthiĩ na mbere reke tũthiĩ na mbere tũkĩigua kiugo gĩkĩ na ũguũrio na nĩgetha tũhote kũrora mĩtũrĩre itũ twĩũrie nĩkũ kũgĩte na gũkundera na tondũ tũtiaugire kũrĩa tũgũciarwo kũngĩ twaciarirwo tũgĩkora kuo na kũngĩ ciugo ikĩario na ikĩrekererio na tũtũrĩte tũthiĩte twĩ rungu rwa irumi icio na ciugo icio ikarehe gũkundera kwa mĩtũrĩre itũ kũngĩ gũkarehe gũkundera igũrũ rĩ mĩtũrĩre ya ciana citũ na ciana cia ciana citũ rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ tũrarũgama tũbunjange mĩgĩko ĩyo yothe ĩrĩa yanagiria ciana citũ ikinyanĩre ĩrĩa yanagiria biacara ciao ikinyanĩre
ĩrĩa yanagiria mawĩra mao makinyanĩre, ĩrĩa yanagiria mĩciĩ yao ĩrũgame rũcinĩ na mĩaraho ya ũmũthĩ. Mĩgĩkũ ĩyo yothe nĩ tũrarũga ngerwa icio ciaigirwo, nĩ tũrarũga ikĩro icio ciaigirwo, tũkĩrwo haha tũtigakĩra nĩ tondũ nĩ tũhingũkĩte maitho o ta mũthuri ũyũ wetagwo Jabezu. Jabezu arĩkia kũhoya ũguo thĩinĩ wa ihoya rĩrĩ rĩake, nĩ harĩ na ũndũ ũngĩ ahoire, akĩhoya atĩ ikaranagia naniĩ na ũngitagĩre ndikanone ũndũ ona ũrĩkũ ũngĩnjiguithia ruo. Kana Mwathani warĩkia gũtũma ndige kũgĩa na gũkundera, ĩtĩkĩra kana ĩtĩkĩria guoko gwaku gũtũre igũrũ rĩ mũtũrĩre wakwa. Niĩ ta mũndũ kĩũmbe hĩndĩ ĩrĩa ndĩrathomaga kiugo gĩkĩ nĩ ndĩragĩthomire na ndĩragĩa na ũguũrio na ũhoro wa kuuga guoko kwa Ngai kũgĩe igũrũ ritũ, guoko kwa Ngai kũgĩe igũrũ rĩ mawĩra maitũ, guoko kwa Ngai kũgĩe igũrũ rĩ ciana citũ, ũratiga gũtuĩka mũtugo thĩinĩ wakwa. Ndĩrataũkĩrwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa guoko kwa Ngai kwĩ wĩra-inĩ nĩ kũrĩ na maũndũ marũgamaga, nĩ kũrĩ na maũndũ mekĩkaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũini wa rwĩmbo agĩtũinĩra Sege wa Wiri akiuga, guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe marũgamaga, uona makũmbĩ ikarũgama, Ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. Kũu nĩ guoko kwa Ngai. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩ wĩra-inĩ huho na makũmbĩ nĩ cirũgamaga igathĩkĩra guoko kũu kwa Ngai. Na koguo endwa kwa thĩinĩ wa Ngai tũkĩrĩ na ũhoro wa kwĩra Ngai ĩtĩkĩria guoko kũu kũrũgamagia huho na makũmbĩ kũgĩe igũrũ rĩ mĩtũrĩre itũ, na nĩgetha tũhote kũrĩkia na hinya. Tũrĩ na gĩtũmi o gĩothe gĩa kũrũgama na gũthaitha Ngai mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ĩtĩkĩria guoko gwaku kũgĩe igũrũ rĩ ciana ciakwa, ĩtĩkĩria guoko gwaku kũgĩe igũrũ rĩ mĩtũrĩre yao, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na maũndũ mekĩkaga hĩndĩ ĩrĩa guoko kwa Ngai kwagĩa igũrũ rĩa mũndũ. Ngwĩraga arĩa tuma nao, ndiũĩ kana mũndũ ananoga agakwĩnyitĩrĩra, na ndenyitagĩrĩra mũno akũigagĩrĩra guoko ũguo haha kĩande-inĩ, awe thukia ũkaigua mũndũ ũyũ nĩ aranditũhĩra. Ũritũ ũcio nĩ ndĩrawũigua. Guoko kwa Ngai hĩndĩ ĩrĩa kwĩ wĩra-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa kwĩ mĩtũrĩre itũ twahoya ta Jabezu, ti guoko gwa gũtũma ũigue ta ũramboeka, ti guoko to guoko ta moko marĩa mangĩ, rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo, no guoko kwa Ngai hĩndĩ ĩrĩa kwĩ igũrũ ritũ. Gũkorwo ho kwa Ngai gũkoragwo kũrĩ hamwe na ithuĩ. Guoko kwa Ngai hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa igũrũ rĩa mũndũ, hinya wa Ngai nĩ ũgĩaga igũrũ ritũ. Guoko kwa Ngai rĩrĩa kwagĩa mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩ tũgĩaga na mwerekera, mĩtũrĩre itũ nĩ yoyaga mwerekera. Guoko kwa Ngai hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ hamwe na ithuĩ nĩ kũrĩ na ũgitĩri wa ũngai, kana kĩrĩa twĩtaga divine protection. Nĩ gũkĩrĩ na andũ aingĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro arĩa guoko kwa Ngai kwanagia igũrũ rĩ mĩtũrĩre yao. Nĩ twarĩ na ndungata ya Ngai yetagwo Daudi, na ihenya rĩrĩa atũire ateng'eretio nĩ Saũlũ akĩenda kũmũũraga, tiga nĩ guoko kwa Ngai kwarĩ igũrũ rĩa Daudi, Saũlũ nĩ angĩahotanĩte kũmũũraga. Twĩ na ndungata yetagwo Jusufu, tiga nĩ guoko kwa Ngai kwarĩ igũrũ rĩake, mũbango ũrĩa wabangĩtwo wa ũũru mũtũrĩre-inĩ wake nĩ ũngĩakinyanĩrĩte. Nĩ kũrĩ ndungata ĩngĩ yetagwo Ezra, akĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo favor kana gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ mũthamaki ũrĩa watũmire ahote gũcokia ũhoro wa kũhoya na gũthathaiya Jerusalem, akĩmũhe kĩrĩa gĩothe kĩabataranagia. Guoko kwa Ngai kwagĩa igũrũ rĩaku nĩ kũrehaga favor. Atĩ nĩ kũrĩ na mũndũ ũngĩ wetagwo Elija, kĩrĩkanĩro gĩtũririkanagia atĩ Ngai nĩ amũheire ihenya, akĩhota gũteng'era makĩria ya ngari cia mbarathi cia mũthamaki Ahabu. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa guoko kwa Ngai kwagĩa igũrũ rĩa mũndũ nĩ kũgĩaga na mũteng'erere, nĩ ũgĩaga na ihenya rĩrĩa rĩtagwo the divine speed. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ guoko kwa Ngai hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire igũrũ rĩa Danieli, maũndũ mothe nĩ marũgamaga. Mĩrũthi
ikirugamio ng'aragu yayo na Nehemaya na angĩ aingĩ rĩrĩa guoko kwa Ngai kwagĩa igũrũ rĩa mũndũ. Na koguo muthenya wa ũmũthĩ tũreruta na mũthuri ũyũ wetagwo Jabezu tukihoya Mwathani atwehererie ũkunderu ũrĩa ũkoretwo mĩtũrĩre-inĩ itũ. Tuthiĩ na mbere tũhoete Jabezu, Mwathani ĩtĩkĩria guoko gwaku gũtũre kũrĩ igũrũ rĩakwa kana kũgĩe hamwe naniĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ twatinda tũkĩrora nĩ thĩinĩ wa Luka 8 mũhari wa 43 nginya mũhari wa 48. Rũrũ nĩ rũgano rwa mũtumia ũrĩa watũrĩte aurĩte mĩaka 12. Ũhoro wa kuura mĩaka 12 ndwakĩrĩ ũhoro mũthũ. Ũndũ wa mbere mũtumia ũyũ nĩ ahĩtũkĩire ruo. Ũndũ wa kerĩ mũtumia ũyũ nĩ ekorire ena hathara nĩ tondũ maandĩko marauga wega mũno. Athiĩte onete mandagĩtarĩ mothe na gũtirĩ ndagĩtarĩ ona ũmwe wahotete kũmũhonia. Na mũtumia ũyũ ũhoro wa kuura no wathiaga na mbere. Tutikariganĩrwo tũraria ũhoro wa kunanga kana kũbunjabunja maũndũ kana mĩgĩkũ ĩrĩa ĩngĩgiria tũrĩkĩrĩrie wega. Kũringana na watho mũtumia ũyũ ndagĩrĩirwo kuma mũciĩ gwake tondũ ona gĩtĩ kĩrĩa aikarĩra gĩtiagĩrĩirwo gũikarĩrwo nĩ mũndũ, nĩ tondũ mũtumia ũyũ arĩ mũtumia wĩna thahu. Nĩ tondũ kũringana na watho nĩ atĩ mũndũ ũrĩa wothe wauraga arĩ mũndũ wĩna gĩko. Na koguo mũtumia ũyũ arĩ na itũmi ciothe cia gũikara gwake eterere ihinda rĩake rĩa gũkua nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩa ageragĩra kana kuura kũrĩa arĩ nakuo. No Mwathani Jesu agĩkorwo agĩthianga na mũtumia ũyũ agĩtua itua akiuga niĩ ndigũkuĩra gũkũ, ndigũikara haha nyũmba nguĩre ho, no nĩ ngumagara thiĩ kũrĩ Jesu na nĩ ngwenda gũthiĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wakwa wa kũhona. Mũtumia ũyũ akĩrũga ngerwa iria ciaigĩtwo atĩ ndagĩrĩire gũthiĩ handũ, akiumagara agĩthiĩ kwĩjake. Mũthenya wa ũmũthĩ tũreruta na mũtumia ũyũ waugire ciaigana nĩ ciaigana. Tũreruta na ruo ti Ngai rĩakwa rĩngĩ. Mami anjĩtire ũguo nĩ ũndũ wa itũmi ciake, no nĩ ndarega gũthiĩ ndĩ rungu rwa kĩrumi kĩa mami. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wakwa wa kuma thĩinĩ wa kambĩ ĩno ndũrĩte thĩinĩ wayo ya ruo na maithori na kũnyarirĩka na mathĩna maingĩ. Mũtumia ũrĩa wauraga onake agĩtuanga mĩgĩko akiuma thĩinĩ wa njera ĩyo atũrĩte thĩinĩ wayo, akiuga nĩ ngumagara thiĩ ngahutie gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesu na nĩ njũĩ nĩ ngũhona. Ta nĩ twĩciriei korwo mũtumia ũyũ ndatuire matua, korwo mũtumia ũyũ ndarũgamire uge nĩ ngumagara ngahutie Jesu, mũtumia ũyũ angĩarĩkĩrĩirie mũndũ ũrĩtwo nĩ hinya, nĩ tondũ nĩ angĩaurire nginya akinye mũthia wake. No mũtumia akiuga ndigũkuĩra haha, nĩ ngũthiĩ njemanie na Jesu. Ũcio nĩguo roho ũrĩa Mwathani arenda rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũtumia kũrũgama auge ciaigana nĩ ciaigana cia maũndũ marĩa makoretwo makĩnyamaria ciana ciakwa. Mũtumia kũrũgama auge ciaigana nĩ ciaigana, gũtikũmakania ũrĩa twarumirwo kana ũrĩa twerirwo, gũtikũmakania mĩthingi ĩrĩa ĩtũrĩte igũrũ ritũ, no nĩ atĩrĩrĩ nĩ ngumagara na nĩ ũkire nĩgetha ũcemanie na Jesu ũcio ũcenjagia mĩtũrĩre ya andũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkire kunanga mĩgĩko na itũmi ciothe iria cingĩgiria tũrĩkie na hinya. Mũtumia ũrĩa wauraga akĩambarara makĩria ma ũrĩa kweragwo, onakorwo maugaga ndakaume ahutanie na andũ tondũ ena thahu, akĩmenya niĩ ti andũ ndathiĩ kũhutia, ndathiĩ kũhutia Jesu. Ngai arwekĩra roho toria wa gũtuĩka determined kana roho wa gũtua matua wa gũcagũra kũhutia gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesu. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩo twĩ haha, mĩgĩko eta Jabezu, mĩgĩko eta Jabezu, guoko gwaku Ngai, hihi ruo rwaku nĩ rũrĩkũ? Nĩ rũrĩkũ? Gwĩraga andũ gwĩka mũmera getagwo Wanjirũ gwĩkuithia,
kamumera kau gacangararaga wakahutia gagacokanĩrĩra ndiaumĩte menyete tondũ twagĩkahutagia tũrĩ anini gũgathumbũra ndiaumĩte menyete gacokanagĩrĩra ihinda rĩigana atĩa gagĩgokĩra rĩngĩ no ũngĩaga kore itũ nĩ yahutirio ĩgĩcokanĩrĩra ĩgĩkundera mĩhaka ya ciana citũ ĩgĩkundera no rũcinĩ rwa ũmũthĩ twoka kuga atĩ gatagatĩ ka maruo maitũ gatagatĩ gwa gũkundera gwitũ ithuĩ Ngai nĩ tũrenda ũtwaramĩrie mĩhaka riurĩro rĩaku nĩ rĩrĩkũ twoya gũkorwo tũrauga mũthenya wa mweri 14 mweri wa 12 nĩtũgoka gũcokia ngatho na warora mũtũrĩre waku mĩeri 11 ũtũrĩte urĩte waku mĩeri 11 ũtũrĩte urĩte eitha nĩ gwĩ ciana ciaku eitha nĩ kwĩ mawĩra maku nĩ kũraura riurĩro wĩna riurĩro thĩinĩ waku tũkwenda kũrũgama weterie na nja atĩ Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria nowe ũrĩ kuo mũthero ũcio nowe atharire andũ atatũ mwaki-inĩ na mĩrũthi na kĩru amakĩgia kwĩra kuo itũmia rĩothe kwĩra kuo itũmia rĩothe makuĩte ngoe gĩtũmi kĩa Ngai maracũrie maitho mao mone mwĩhoko wao nĩ ũthundũke warĩ kũndũ werũ-inĩ nakuo gũtiarĩ maĩ kana kĩruru amokĩgiria niĩ ngakwĩra kuo uriganĩrwo nĩ mathĩna ũtorĩa maĩ mathereraga na rĩrĩa ũkomete ũkaurũka ũtukũ harĩ we no ta kĩroko maĩ mathereraga na rĩrĩa ũkomete ũkaurũka ũtukũ harĩ we no ta kĩroko namwe nĩ wanjomorire mwatũka-inĩ mũtũka warĩ kũndũ werũ-inĩ gĩtiarĩ maĩ kana kĩruru gokĩgiria niĩ ngakwĩra kuo ndiũĩ nĩ mwatũka ũrĩkũ ũrenda Mwathani agũcomore thĩinĩ waguo Jabethu ona aciarĩtwo arĩ mũndũ wa gũtĩĩka mamu wao akĩmwĩta ruo na akĩmwĩta thĩna no Jabethu akiuga ndegũtũũra ta ũrĩa rĩĩtwa rĩake rĩetĩtwo akĩhoya ihoya kĩrĩkanĩro kamũhari ga 10 gĩatwĩra nake Ngai akĩmũhe o ta ũrĩa ahoete thĩinĩ wa Mwathani tũhoyaga Ngai wĩiguaga tũhoyaga Ngai wĩkaga mũtumia ona thũrĩte urĩte mĩaka 12 agĩtua itua niĩ ndigũtũũra na thĩna ũyũ no nĩ ngũthiĩ harĩ Jesũ nĩgetha ahutie gĩcũrĩ kĩa nguo yake kĩrĩkanĩro kĩoiga ahutia riurĩro rĩake no gũtũma rĩatũmire haha Shaitani atũraga ahũthĩraga haha Shaitani atũraga akuorotagĩra haha Shaitani atũrĩre waku mũgĩko ũtatĩagĩra mũndũ maũthĩ mũgĩko ũtatĩagĩra mũndũ mĩaka Jabethu akĩagarara mũgĩko ũcio mũtumia ũyũ
ona mitugo ya ndira ciake itamwitikiretie gwika uria ekire akiuga ndegutura na thina akirikaniro kioiga ahutia no gutigatigire kura ndioi ni migiko iriku mwathani akuririkanitie mwathani agitwariria muthenya wa kiumia kugerera migiko imwe iria ituraga ituhingaga wageria guthie kwimena gutagugatuhinga kwiyagaho gugatuhinga kwaga kuohanira gugatuhinga maundu twekire magatuhinga miario yaririo iguru ritu igatuhinga irumi ciaritio iguru ritu igatuhinga na tugatura turi andu matakinyanagira ta uria Ngai wao endaga tone kuri migiko ituraga miturire-ine itu no Jabethu agitua itua akihoya ihoya kira kwira mwathani akwanangire na akubunjangire migiko yothe ingikorwo iri thiini wa muturire waku migiko ingikorwo yekerirwo mucii gwaku migiko ingikorwo yekerirwo iguru ria ciana ciaku migiko ingikorwo yekerirwo iguru ria ciana cia ciana ciaku migiko ingikorwo yekerirwo iguru ria mawira maria urutaga migiko ingikorwo yekerirwo iguru ria kihiko giaku migiko ingikorwo yekerirwo iguru ria mucii wanyu migiko ingikorwo yekerirwo iguru ria biashara iria urutaga migiko ingikorwo yekerirwo iguru rigie mawira maria urutaga Jabethu akioya hinya Jabethu agituanga migiko eyo na akihoya ihoya riari ria kirathimo na Ngai akimuhe kiria erireirie rucini rwa umuthi uturite uhinyiririkite uturite urite na riuriro riaku rigatura ri kamweke rigatura ri haria shaitani aturaga akuririkanagiria muruguo Ngai aturaga Ngai akuririkanagia iguru riake Ngai aturaga akuririkana iguru ria mwana mwariguo Ngai aturaga akuririkanagia iguru ria muciaranirwo nao Ngai aturaga akuririkanagia iguru ria aciari aku Ngai mugiko wahota gutura ukuririkanagia iguru ria maundu maria waneririria gwika makaga gukinyanira no Jabethu akihoya ihoya itikira kuhoya ihoya muthenya wa umuthi itikira kuhoya ihoya ta riria riahoirwo ni Jabethu ati nari korwo mwathani wa ndathima oku ndathima nari korwo mwathani wa rathima ciana ciakwa nari korwo mwathani wa rathima aria tuciaranirwo nao nari korwo mwathani wa rathima njiarwa ciakwa nari korwo mwathani wareka guoko gwaku guture kuri iguru ritu nari korwo mwathani watura guo watuma guoko gwaku guture gutunyitiriire tondu ni watwira guoko gwaku kuri wira-ini maundu mothe ni marugamaga nigetha mathikire kiugo giaku Ngai rucini rwa umuthi baba twarugama na kiugo giaku rucini rwa umuthi gaturume ka Ngai twarugama na kiugo giaku we watuheire hinya wa kunanga migiko yothe rucini rwa umuthi baba ni twaharagania migiko yothe ngikorwo yekerirwo miturire-ine itu migiko yothe giragia twatua kwararame tukaga kwararama migiko egiragia twage gutherema migiko egiragia tuture tunyue tumaga tuture tunyuaga ndawa migiko tumaga tuture twicokagia migiko egutura tumaga tuture twimenete migiko tutumaga tuture twiyagite ho rucini rwa umuthi ni twamivunjanga thiini wa ritwa ria Jesu migiko yaragia micii itu migiko yaragia mawira-ini maitu migiko yaragia kuria turutagira mawira migiko yaragia iguru ria ciana citu ni twamivunjanga riu thiini wa ritwa ria Jesu ni twavunjanga mugiko wothe ungikorwo wahandirwo ni uria moru ungikorwo wekerirwo ni uria moru nigetha tuture na ruo nigetha tuture turiraga nigetha tuture twicokagia nigetha andu mature matuthekagirira nigetha andu mature matunaga thimo ni twamitharoria riu thiini wa ritwa ria Jesu twiga ithue tutiri akunagwo thimo twiga ithue tutiri akwaragiririo twiga ithue tutiri akuonanagiririo
twaiga ciana citũ ticio irionanagĩrĩrio igwĩte mĩtaro, ciana citũ ticio irionanagĩrĩrio atĩ nĩcio ciĩkaga mawaganu, andũ a bamĩrĩ citũ tio marĩonanagĩrĩrio atĩ nĩo mekaga mawaganu. Rĩu tũrĩtagwo arathime, rĩu tũrĩtagwo endwa a Ngai, rĩu tũrĩtagwo gĩkeno kĩa Ngai, rĩu tũrĩtagwo mwĩhoko wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thengio Mwathani nĩ tondũ rĩrĩa Jabethu akũhoire kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa kamũhari ga 10 woiga nawe ũkĩmũhe kĩrĩa akũhoire. Kĩrĩa Mwathani twakũhoya, kĩrĩa tũkũhoete mweri ũyũ, ĩtĩkĩra Mwathani gũtũhe. Kĩrĩa tũkũhoete kuma Januari, ĩtĩkĩra Mwathani gũtũhe. Ĩtĩkĩra Mwathani gũtũcenjeria marĩtwa, tũtiga gwĩtagwo ruo, tũtiga gwĩtanagio na ruo, tũtiga gwĩtanagio na thĩna, tũtiga gwĩtagwo kũnyarirĩka, tũtiga gwĩtagwo kũgirĩka, tũtiga gwĩtagwo marĩtwa marĩa mangĩ mothe twĩtagwo, no rĩu Mwathani twĩtagwo arathime. Mĩciĩ itũ ĩtagwo nĩ mĩrathime, ciana citũ ciĩtagwo nĩ ciana ndathime, ciana cia ciana citũ ciĩragwo nĩ ciana ndathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thengio nĩ tondũ nĩ ũbunjaga, thengio nĩ tondũ nĩ wabunja mĩgĩko yothe ĩrĩa Mwathani twakũgwetera na ĩrĩa tũkoretwo tũgĩkũgwetera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na rĩu Mwathani ta ũrĩa werire mũtumia ahutia gĩcũrĩ kĩa nguo yaku, riurĩro rĩake rĩgĩtuma, riurĩro ritũ Mwathani nĩ rĩatuma rũcinĩ rwa ũmũthĩ, riurĩro rĩa mĩciĩ itũ nĩ rĩatuma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, riurĩro rĩa biacara citũ nĩ rĩatuma, rĩrĩa rĩtũmaga twathũkũma tũkaga gũkenera kĩrĩa twathũkũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, riurĩro rĩa mawĩra marĩa tũrutaga nĩ rĩatuma, rĩrĩa rĩtũmaga twathũkũma tũkaga gũkenera kĩrĩa twathũkũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ĩtĩkĩra Mwathani ta ũrĩa werire mũtumia atĩ gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone. Rĩu Mwathani tũrenda kũinũka na wĩtĩkio atĩ tũrĩ ahonu, mĩciĩ itũ nĩ mĩhonu, biacara citũ nĩ honu, mĩtũrĩre itũ nĩ mĩhonu, ngoro citũ nĩ honu, nĩ tondũ nĩ ũratũcenjeria marĩtwa ta ũrĩa wacenjeirie ndungata yaku Jabethu. Ĩtĩkĩra Mwathani gũtũririkana angĩkorwo nĩ kũrĩ mĩthingi ĩtũraga yaragia igũrũ rĩa mĩciĩ itũ, ĩtũraga yaragia ũhoro wa mĩtũrĩre itũ, ĩtũraga yaragia ũhoro wa mĩtũrĩre ya ciana citũ kana ya arĩa tũciaranĩirwo nayo, nĩ twatharũria mĩthingi ĩyo na nĩ twamĩharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tuoya hinya iria Mwathani ũtũhete, twatangatha ũhotani thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ twagũtĩĩa gatũrũme ka ũthingu, nĩ twagũcokeria ngatho. Thengio nĩ tondũ wa gũtũhonia, thengio nĩ tondũ wa gũtũcenjeria marĩtwa. Rĩu tũtirĩtagwo andũ arume, tũtirĩtagwo andũ a gũthekererwo, tũtirĩtagwo kũnyarirĩka, tũtirĩtagwo thĩna, tũtirĩtagwo kũnyarirĩka. Rĩu ithuĩ tũrĩtagwo arathime, ciana citũ irĩtagwo ndathime, arĩa tũciaranĩirwo nao matiriunagwo thimo. Mwathani ithuĩ tũrĩtuĩkaga andũ arĩa marĩtũmaga rĩtwa rĩaku rĩgocagwo. Tũrathime rũcinĩ rwa ũmũthĩ na wĩke ngoro citũ wega. Thengio nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire. Thank you Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa ũreka, thengio nĩ tondũ wa ũrĩa weka. Tũkĩrĩkĩrĩria na hinya tondũ nĩ ũtunangĩire mĩgĩko ĩrĩa ngĩragiririe tũrĩkie tũrĩ na hinya. Ũndũ wothe Mwathani ũngĩtũma tũrĩre mwaka ũgĩthira nĩ ũgũtwehereria, nĩ ũgũtunangĩra tondũ we ũrĩ Ngai wĩkaga magegania. Gũkorwo kũrĩ maruo tũtũrĩte namo kuma mwaka ũkĩambĩrĩria, mamwe tũmakuĩire gatagatĩ ka mwaka, no nĩ tũkwenda gwĩtĩkia Mwathani atĩ nĩ ũratunangĩra mĩgĩko ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Naguo kanitha ũkoiga, naguo kanitha uge, naguo kanitha uge, naguo kanitha uge, ndũkĩhũrĩre Mwathani rũhĩ nĩ tondũ wa ũrĩa agwĩkĩra. Warĩkia kũhũrĩra Mwathani rũhĩ, tũrũgame tũnyitanĩre na Kristiano a thĩ yothe na arĩa mathire mbere itũ, twĩkĩre wĩtĩkio witũ hinya na ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea. Twĩ hamwe. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ũmwe, Ithe witũ mwene hinya wothe, Mũmbi wa thĩ na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa waciarwo nĩ Mũrũ wa mũmwe, waciarwo nĩ Ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarwo na ti kũmbwo ombirwo, ningĩ mũthemba wake na wa Ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru, agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩamba mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ. Hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo, agĩkua, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka ũtarĩ kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu nĩaikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe witũ. Nake nĩ agacoka na ũnene aciirĩa arĩa memuoyo na arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe na Ithe witũ na Mũriũ turagĩrio ũndũ na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa wa thĩ yothe, na nĩ ũmwe na ũrĩa wa atũmwo, na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia, ningĩ njĩtĩkĩtie kũriũka kwa akuũ, naguo muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa igoka. Amen. Thĩ tũthiĩ na mbere kũhoya. Abishofu na atongoria othe a kanitha marogĩa na ũũgĩ na maragie na mũgambo ũmwe. Atongoria a bũrũri witũ marwathanaga na ũthingu. Kĩhoto kĩrotuĩka nĩ kĩongo itũ na ũgitĩri witũ. Bũrũri witũ ũrogĩa na thayũ, andũ nao marathimwo. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Ndũũru cia mbũri na ng'ombe iroingĩha, na thamaki cingĩhe maria-inĩ maitũ na njũĩ-inĩ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Mĩgũnda itũ ĩrogĩa na ũnoru na magetha maingĩhe. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Mawĩra maitũ ma wonjoria namo marotherema. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Ithuĩ hamwe na arĩa mangĩtũmena tũrotuĩka a gũcaragia thayũ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Wendo wa Ngai Ithe witũ ũrohutia arĩa mena ihoru na makuĩrĩirwo na arĩa marathĩnĩka. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani aroingata mogwati mothe mehere njĩra-inĩ citũ. Haleluya. Mwathani mũigua tha e hamwe na ithuĩ. Tathikĩrĩria iciugo cia umĩrĩra cia kũhorerania iria Mwonokia witũ Kristo erĩte andũ arĩa othe marĩ mwerekagĩra. Ũkai kũrĩ niĩ inyuothe mũnogetio nĩ gũkua mĩrigo mĩnene, na nĩ ngũmũhurũkia. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, inyuĩ arĩa othe mwĩriraga mehia manyu na mũtanyĩte gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ, mũkĩrũmagĩrĩra njĩra ya Jesũ Kristo na mwendete andũ arĩa angĩ, mwĩrĩriai mwĩna wĩtĩkio mwamũkĩre thakramenti ĩno theru ya kũmwĩkĩra hinya, no tũtaneka ũguo tũturĩtie maru ithuothe. Rekei tumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe tũkiugaga: Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa indo ciothe, watũmbire na mũhianĩre waku wa magegania, twĩthũkangĩtie na tũkogomia mũhianĩre waku na ũndũ wa kwagarara wendo waku na kũiguithia andũ arĩa angĩ ũũru. Nĩ twerira na ma twĩtĩtie na tũkaga gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ twerira na ma kũhera kũna mehia maitũ, tũtherie na ũtuohere na ũndũ wa thakame ya mũrũguo Jesũ. Ũmba ngoro njerũ thĩinĩ witũ na ũtũtongoragie na Roho waku mũtheru ũrĩa mũhorerania. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe ũrĩ Ithe witũ wa igũrũ, nawe ũrĩa weranĩire nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ arĩa othe marĩheraga mehia mao na manamerekera kũrĩ mũmbi wake tena nĩmegũkirĩrwo mehia mao. Aromũiguĩra tha, aromũkirĩra, aromwehereria mehia manyu mothe na aromũmĩrĩria, aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega na aromũkinyie mũini ũrĩa ũtagathira.
nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ngai nĩ wega ithe witũ nĩ gũtũrekera rĩu tuoka metha-inĩ yaku ta ciana ciaku twĩna ũma tũtegũthangania, nĩ tũhũtĩire na tũkanyotera ũthingu waku. Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ na weranĩirwo nĩ watha ciaku nyingĩ, ũrĩa waheanire mũrũguo oke kue mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ witũ, andũ matarĩ kĩndũ tiga kĩrĩa ũtũhete. Tũitĩrĩrie roho waku tũgĩe na warahoku tũkĩmũririkana na indo ici cia ũmbi waku, ũrĩa ũtukũ ũcio wakunyanĩirwo woire mũgate, arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũranga, akĩũnengera arutwo ake akĩmera kai mũrĩo nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩ ũrĩaga nĩgetha mũndirikanage. Ngĩota ũguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe, arĩkia kũgatha arĩkia gũcokeria ngatho akĩmanengera akĩmera nyuanĩrai inyuothe gĩkĩ nĩ ũndũ nĩ thakame ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ wanyu nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo kwa mehia, ĩkagai hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Kristo nĩ akuire, Kristo nĩ mũriũku, Kristo nĩ agoka rĩngĩ. Tũrĩ ariũ na ithe witũ na ũndũ wa thakame yake, tũkama nake tũkariũkanĩra nake, o ta ũrĩa mũhonokia atũrutire, rekei tũhoe twĩyũmĩrĩru tũkiugaga: ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũrĩa ithuĩ tuhagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũkũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo. Ngĩrĩriai mwĩna wĩtĩkio na mwamũkĩre, Kristo nĩwe mwene igongona na ithuĩ tũrĩ ageni. Kristo e muoyo tene na tene, twĩ muoyo nĩ ũndũ e muoyo. Ĩgatũrũmeka Ngai we weragia mehia ma kĩrĩndĩ, Tũiguĩre tha. Ĩgatũrũmeka Ngai we weragia mehia ma kĩrĩndĩ. Ngoro yaku ĩmũrĩage na rĩtĩkia ũkĩmũgoca, ngoro yaku ĩmũrĩage na rĩtĩkia ũkĩmũgocaga. Thakamera koria mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo, nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Nyua ĩno nĩguo ũririkanage atĩ thakame ya Kristo nĩ yaitirwo nĩ ũndũ waku, ũgĩage na ngatho. Iyo ya Jesu noyo ikimaho egotireke kiega tadakameyo ekoyo kiagoroi kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩ kũiyũkia ngoro-inĩ herio nĩyo rĩ kĩndũ kĩega no thakame ĩyo ya Jesu yaitĩirwo andũ aganu wataniĩ mwene kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo ya Jesu ĩkũiyũkia ngoro-inĩ herio nĩyo ũndathengerera Ngai itekũmaka amũkũrĩ na kĩnini
kĩa wĩya wakwa Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ herio ihoya rĩa thutha wa gĩathĩ tũhoe tũkiugaga Ngai ithe mwene hinya wothe ona wa tene na tene nĩ twarĩkia gũikara magũrũ-inĩ maku twarĩithio na kiugo gĩaku na twarĩra metha-inĩ yaku mũkĩra ngatho citũ na ũgoci nĩ ũndũ wa gũtwamũkĩra nyũmba-inĩ yaku tũme rĩu na ũtũrathime tũgagũtũũrĩre na tũgatuĩke aira aku na ũndũ wa hinya wa roho waku mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũrĩa irigithathi rĩa kũriũka kwa arĩa akuo amen. Rĩu tũgũikara thĩ nĩgetha andũ arĩa makire gũthathaiya Ngai na gĩcunjĩ gĩa 10 na arĩa mangĩkorwo marenda kwĩra Mwathani nĩ wega moke nĩgetha tũhoe hamwe nao. Andũ arĩa tũkire na nĩ tũrĩ na gĩcunjĩ gĩa 10 rĩu nĩ wega gũka rĩu nĩgetha tũhoe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Ti-itherũ Mwathani ndungata ici mokĩte kuga ta ũguo ndungata yaku Jabethu oigire atĩ Mwathani nĩ ũmarathimĩte o kũmarathima matara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe ngoro ciao ikaigua nĩ ikũhoteka nĩ tondũ matingĩigania gũtara irathimo iria Mwathani ũmarathimĩte nacio ũkamahatũra hatĩka-inĩ ũkamakĩria mĩkuru yahanaga ta ĩrĩ na nduma na magetigĩra makarwara ũkamahonia magakuĩrwo ũgathiĩ na mbere ũkĩmahonagia makaruta wĩra makona umithio magakũhoya nĩ ũndũ wa mawĩra mao Mwathani na makona mawĩra mao magĩtherema magagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mĩciĩ yao magagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũrĩ Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao andũ aya Mwathani ngatho ciao itingĩtarĩka harĩwe nĩ tondũ wa ũrĩa ũmekĩire gĩtũmi o gĩothe Mwathani gĩatũma andũ aya moke haha gũgũcokeria ngatho tondũ nĩ ũrona kuma ũriku-inĩ wa ngoro ciao we warathimire mũtumia ũrĩa wokire gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ wamwĩkĩte maũndũ manene ĩtĩkĩra Mwathani kũrathima andũ aya ĩtĩkĩra guoko gwaku gũtũre kũrĩ igũrũ rĩao na hĩndĩ ciothe matũrage marĩ agitĩre na mamenyereirwo nĩwe kũrĩ arĩa Mwathani moka kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ tondũ nĩ moĩ kiugo gĩaku nĩ kĩmeraga gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa kĩrĩa mathũkũmaga nĩ gĩaku nĩ tũkwenda kũhoya ihoya rĩrĩa rĩahoirwo nĩ Marakai atĩ mũndũ wothe ũgatuĩka mwĩhokeku na gĩcunjĩ gĩa 10 nawe Mwathani nĩ ũgatuĩka mwĩhokeku mũtũrĩre-inĩ wake nĩ ũkahingũra ndirica ciaku cia matu-inĩ nĩgetha ũmaurĩrie mbura ithe witũ wa igũrũ aya twahoya
mathiage rungu rwa mbura ya kĩrathimo gĩaku, maoparĩtage rungu rwa kĩrathimo gĩaku Ngai, matũre marathimĩtwo nĩwe thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, na ta ũrĩa ndungata yaku Jabethu Mwathani ahoire atĩ nakuo guoko gwaku gũtũre kũmũgitĩrĩte. Tũra ũgitĩrĩire andũ aya Mwathani, tũra ũgitĩire biacara ciao, tũra ũgitĩrĩire ũrĩmi na ũrĩithio wao, tũra ũgitĩrĩte na ũmenyereire mawĩra marĩa marutaga, tũra ũgitĩrĩte na ũmenyereire mĩciĩ yao, nĩ tondũ ũguo nĩguo Mwathani ũtwĩrĩire. Andũ arĩa marĩonaga andũ aya Mwathani mametage arathime. Andũ aya Mwathani Ngai wao arotũra Ngai werirĩire, arotũra arĩ Ngai ũrĩa wĩriragĩrio nĩ andũ arĩa marĩmonaga. Aya Mwathani rĩu nĩ twamarathima na kĩrathimo gĩaku, ũtũre ũmarathimĩte rĩrĩa moimagarĩte na rĩrĩa macokete, ũmarathimage rĩrĩa marahũkĩte na rĩrĩa makomete, na matũrage rungu rwa kĩrathimo gĩaku. Aya nĩ twamarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka, Ngai mũrathimi. Tũkĩrũgame tũthiĩ na mbere kuuga Ngai mũrathimi, tũkĩrehe mĩhothi. Ngai mũrathimi, ndathimo rĩngĩ. Jabethu aciarirwo, aciari makĩmũtua ruo, Jabethu akĩhoya nyenjeria rĩtwa, na ũnjehererie ruo Ngai ũndathime, ũnjararamĩie mĩhaka yakwa. Ngai wakwa ndathimĩra endererũka, Ngai mũrathimi, kwĩrathimagĩrwo nĩ ũkwenda, Ngai wa moko makwa ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka, Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩrwo nĩ ũkwenda, Ngai mũrathimi, rathimo rĩngĩ. Wega Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũrathima na irathimo itiganĩte. Tũhete Mwathani cindo cia gũtũteithia na mũtũrĩre ũyũ Ngai, nĩ twamũra imwe wacirehe nyũmba-inĩ yaku Mwathani, nĩgetha itungate wĩra waku Mwathani. Amũkĩra iheo ici cia andũ aku Ngai, na mwega ũrĩa wĩranĩire thĩinĩ wa kiugo gĩaku Mwathani, ũtuĩke wa kũhinga thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Tũikare thĩ. Ndĩrona tũrĩ na mũgeni oro na ũmwe, ndĩrona andũ aya othe tarĩ o arĩa njũĩ. Tũgũcokia ngatho nĩ tondũ wa Mwathani gũtũikaria na gũtũmenyerera. Tũkora kũmũririkania kanitha ũkoragwo ũrĩ mũhingũre o mũthenya nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũka kũhoya. Thengio nĩ tondũ wa iheo cianyu cia gĩcunjĩ gĩa 10 na mĩhothi ya ngatho. Ndũkae gwetagĩrĩra o kiumia harĩa ũrĩ Ngai akũrathima, ĩtĩkĩra kũhũthĩra namba icio, then tuoka mũthenya wa kiumia no kũhoya tũrĩhoyaga. Aciari arĩa mwĩna twana tũnini na tũticũkũrĩirwo, tũgakorwo na gĩcũkũro kiumia gĩkĩ kĩroka thaa 8 cia mĩaraho. Ciana icio nĩ tũgacoka tũcibatithie ciothe mweri 7 mweri wa December thaa 8. Koguo nĩ wega aciari arĩa mwĩna ciana icio mwambĩrĩrie kwĩharĩrĩria nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Mũthenya witũ wa family nĩ mweri 14 mweri wa December. Mũthenya ũyũ tũgakorwo na service 2 tu. Tũgakorwo na service ya thaa 1 na service ĩyo ĩngĩ ĩgakorwo ĩnyitithanĩtio irĩ ithatũ, nĩgetha tũhote gũkorwo ta family, na ĩgakorwo ĩkĩambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Koguo nĩ wega kũ note that change, nĩgetha twambĩrĩrie kwĩharĩria
mweri 14 tutigoka githomo gitu gĩa thaa 5:30 ithuothe tugoka githomo-inĩ kĩa rũcinĩ nigetha twarĩkia torĩa twĩkaga mũthia wa mwaka na tũrĩanĩre twĩ hamwe andũ matanacoka gũthiĩ Christmas. Nĩ wega wambĩrĩrie kũharĩrĩria family nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio tondũ nĩ wa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa family yaku. Ciana cia brigade nĩ mararirikanio nĩ macemanagia o mũthenya wa kiumia kuma thaa 5:30. Kwenda kuririkania aciari arĩa mwĩna ciana cia mĩaka 13 nginya mĩaka 19 nĩo metagwo teens atĩ nĩtũgakorwo na kiumia kĩao kuma mweri 2 nginya mweri 5 December kuma thaa 2:30 nginya thaa 10 hihi na mbere gũtũharĩrĩria na gũtũhe ciana icio. Kuma rũhonge-inĩ rwa andũ ethĩ nĩ kũrĩ ngwatanĩro ĩkoragwo ĩrĩ kuo mũthenya wa Saturday thaa 11. Nĩ kũrĩ mũcemanio macemanagia thutha wa youth service na gĩthomo gĩa gĩthũngũ. Na mũthenya wa youth Sunday nĩ mweri 7 mweri wa December tũke twĩharĩrĩirie kũmanyitĩrĩra. Atumia nĩ mũraririkanio ngwatanĩro ya mũthenya wa gatatũ ĩrĩ oro kuo arĩa tũkaga nĩ ũndũ wa mahoya na nĩ wega gwĩtĩkĩra gwĩka ũguo. Kuma rũhonge-inĩ rwa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ũngĩenda kuona ndagĩtarĩ kana nurse gerera harĩa hama-inĩ na nĩ ũgũteithĩka. Intercessory kesha nĩ ĩkoragwo ĩrĩ kuo na nĩyo nĩ hĩtũku koguo rĩu nĩyo ĩratũteithia tũgoka rĩu tũkũmwĩra ya December. Aciari arĩa mwĩna ciana ikinyĩtie mĩaka 11 na tinjigĩrĩre moko nĩ tũkwenda kũmũririkania nĩ wega kwandĩkithia mwana ũcio nigetha twambĩrĩrie kĩrathi gĩa kũigĩrĩrwo moko. Angĩkorwo wĩna mĩaka 11 mwana ũcio na mĩaka 11 na nĩ egũkorwo agĩkinyia mĩaka 12 mwaka ũyũ ũroka ĩtĩkĩra kũmwandĩkithia nigetha twambĩrĩrie. Na ũngĩkorwo we nawe wĩ mũndũ mũgima ndũrĩ waigĩrĩrwo moko thĩinĩ wa kanitha wa Anglican, ndũrĩ waigĩrĩrwo moko thĩinĩ wa kanitha wa Anglican kana kanitha-inĩ wa Roman Catholic, angĩkorwo ndũigĩrĩirwo moko kanitha icio cierĩ nĩ wega kũmenya atĩ onawe nĩ ũbatiĩ gũthiĩ kĩrathi gĩa kũigĩrĩrwo moko tondũ kanitha-inĩ wa Anglican twĩtĩkanĩtie na kĩigĩrĩro kĩa moko gĩa kanitha wa Roman Catholic peke yake. Acio angĩ othe mũndũ oka thĩinĩ wa kanitha wa Anglican no mũhaka aigĩrĩrwo moko. Angĩkorwo ndũrĩ mũigĩrĩre moko na nĩkĩo ndũrĩaga gĩathĩ nĩ wega onawe kwĩyandĩkithia nigetha tũkũharĩrĩrie wĩigĩrĩrwo moko. Andũ arĩa mũngĩkorwo no mwende gũthoma TE mwaka ũyũ ũroka nĩ wega kwĩyandĩkithia kũgerera kũrĩ obici ya mũtungatĩri. Practice ya kwaya nĩ ĩkoragwo ĩrĩ kuo, practice ya praise team nĩ ĩkoragwo ĩrĩ kuo na ngwatanĩro citũ cia matũũra ihana ta ũũ. Andũ a Efeso nĩ tũgacemania gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Tuesday thaa 11:30. Andũ a Bethlehem nĩ tũgacemania gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Tuesday 12:30. Andũ a Jerusalem tũgacemania gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Thursday 12:30. Andũ a Galili tũgacemania gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Thursday 12:30. Andũ a Judea tũgathiĩ kwa Ruso wa Kanyi Thursday 12:30. Andũ a Bethany tũgathiĩ kwa Nĩgĩcirũ mũthenya wa Friday 1:00. Andũ a Bethisaida tũgacoka kwa mwarĩ wa ithe witũ Grace wa Waithaka mũthenya wa Friday 1:00 ya hwaĩ-inĩ. Ũrĩa mwokĩte mũthenya wa kiumia na ũrĩa mwaheanire iheo cianyu nĩ toguo cigũka. Ngai amũrathime, twamwendera wiki njega, wiki ĩyũrĩtwo nĩ kĩrathimo, wiki ĩyũrĩtwo nĩ gĩkeno. Ngai amũrathime nĩ tondũ wa ũtugi na ũtana wanyu. Mũtikĩhũrĩre rũhĩ nĩ tondũ wa gwĩka ũguo. Twarĩkia gwĩka ũguo tũrũgame na igũrũ ithuothe nigetha tũrore mũtharaba wa Kristo. Mathĩna maitũ mothe, moritũ maitũ mothe, mawĩra mothe ma Shaitani nacio ciĩrĩgĩrĩro citũ ciothe, na rĩu harĩ na Ithe witũ nĩ twamũneana moko-inĩ ma Ngai nigetha athiĩ na mbere kũmwĩka o ta ũrĩa mũbango na matanya make marĩ igũrũ rĩanyu. Mwathani witũ
Mwathani aroririkana hoete mwaka-inĩ ũyũ mũikare ta ũrĩa Ngai wanyu ndirwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu, mũtũrĩre wa gĩkeno na kĩrathimo. Mũririkana na arori akũrũ na amwe nĩ mahurũkire. Mwathani aroririkana arĩa mũciaranĩirwo nao, aroririkana arĩa othe mwĩtainwo nao marĩ ma kwĩyandĩka, ĩrĩ biacara, ĩrĩ kũrĩma na ĩrĩ kũrĩithia. Mwathani aromũririkana nĩ kĩa grade 6 na kĩa grade 9 ona arĩa mararĩkirie kĩgeranio kĩa form 4, nĩgetha ciana icio ikĩharĩria na igĩeterera moimĩrĩra ma kĩrĩa gĩa kĩgeranio kĩa makwo. Twahoya atĩ maratathi ma ciana cianyu makagwa moko-inĩ ma amaki ega, nĩgetha ciana cianyu ciĩgĩre na results iria citũraga ciĩriragĩria na itũraga ciendaga. Mwathani witũ aroririkana thirikari ĩgĩthiĩ na mbere kwĩharĩrĩria nĩ tondũ wa senior secondary, and especially ĩkĩheana mwerekera na ĩkĩheana ũrĩa guidelines ciagĩrĩirwo gũkorwo irĩ. Mwathani witũ aromũririkana president na mũnini wake, na aroririkana honge ciothe cia bũrũri ũyũ, nĩgetha hĩndĩ ĩno maraharĩrĩria maũndũ matiganĩte, maũndũ marĩa me ma bata mekĩrĩrwo kĩene ta gĩthomo, ũgitĩri na ũgima wa mwĩrĩ, nĩgetha andũ aingĩ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte matige gũthiĩ na mbere kũhinyĩrĩrĩka. Mwathani witũ aroheana thayũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, kũrĩ icigo iria ikoretwo ireharĩrĩria nĩ tondũ wa ithurano gũkũ gwitũ ona mwena wa rũgũrũ. Mwathani witũ aroheana gũkiranĩrĩria gatagatĩ ka ahũranĩri itiganĩte. Mwathani witũ aroririkana bũrũri wa Tanzania, nĩgetha athiĩ na mbere agĩcokagia thayũ ona ũrũmwe thĩinĩ wa bũrũri ũcio. Aroririkana mabũrũri marĩa mangĩ mothe tũrigainie namo, nĩgetha kũgĩe thayũ na kũgĩe na ũrũmwe. Na rĩu nĩ twamũneana moko-inĩ ma Ngai nĩgetha amũtware, amũkinyie kũrĩa guothe mũgũthiĩ, amũikarie kiumia gĩkĩ na amũmenyerere, na aromũtua kĩrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũmũtua, na aromũhe kĩrĩa ngoro cianyu ciĩrirĩirie, aromũcenjeria marĩtwa ta ũrĩa acenjeirie ndungata yake Jabethu. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru kĩrogĩa hamwe na inyuĩ na kĩrogĩa hamwe na bamĩrĩ cianyu, na kĩrotwarana hamwe na inyuĩ mũkĩinũka, gĩikaranie na inyuĩ kiumia gĩkĩ na mawĩra marĩa mothe mũkũruta, gĩkorwo kĩrĩ hamwe na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Mũgĩe na wiki njega, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Magerio nĩ maingĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ, no tũtingĩtorio tondũ twĩna Jesũ. Ngai amũtungatĩre na mwĩke wega. Magerio nĩ maingĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ, tũrĩ rũgendo-inĩ bara no tũkona, na tũtingĩtorio tondũ twĩna Jesũ, arĩ tũhĩraga ithagu-inĩ rĩake. Ngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgendi, ngirie gũtuĩkania gĩrĩti kĩa nduma, nginye kũrĩ Baba ngagirio maithori, kũrĩa ngakenaga ngĩinia thũmbĩ yakwa. Nĩnduĩte itua niĩ gũtũũrĩra Jesũ, ũcio wandutire mũkuru wa nduma. Nĩkĩo nĩngenaga nĩ thakame yake, ĩyo yaitĩkire kuma mbaru ciake. Ngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgeni, ngirie gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma, nginye kũrĩ Baba ngagirio maithori, kũrĩa ngakenaga
ngĩinia thũmbĩ yakwa rĩrĩa inyĩrĩirio nĩ mwĩrĩ ũyũ wakwa matingĩtutoria twehoka Mwathani tondũ tũrĩa hithe ithagu-inĩ rĩake arĩtũheaga gĩkeno na thayũ ngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgendi ngirie gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma nginye karĩ baba ngagirio maithori kũrĩa ngakenaga ngĩinia thũmbĩ yakwa magerio tuonaga rũgendo-inĩ rũrũ matingĩtũtoria twehoka Mwathani tondũ tũrĩa ithe ithagu-inĩ rĩake arĩtũheaga